thiri nigukena magakena nigukena magagukenerera muno makiona ugithinika nimukagia na kieha kieha ni ukagia na kio waruthirio na maundu maikaire no kieha kiu kianyu no ende kieha kiu ukakorwo na kio ri gigacoka gituike gikeno gigacoka gituike gikeno. Amen. Ndanyita kieha giaku giothe. Amina. Ndanyita kieha giaku giothe. Oh yes. Ndanyita maithori maku mothe. Amina. Mari ukoretwo ukiririra Ngai. Oh yes. Ndagutwicenjaniria ndakwira ati ni ugutuika wa gukena. Amina. Thiini wa ritwa ria Jesu I declare in the mighty name of Jesus. Oh God. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Tathikiriria murai wa 21 uria rauga Riria mutumia akinyirirwo ni kuigua ruo rwa guciara riria mutumia akinyirirwo ni ruo rwa guciara riria mutumia akinyirirwo ni ruo rwa guciara ni agiaga na kieha tondu ni akinyirirwo ni ruo akaihorwo ni kieha. Aha. tondu ihinda riake ria kurio ni ruo ni rikinyu No ariagwo ni kieha tondu ihinda riu ndangiruga kwi season utangiruga no urugirio. Oh God. Ndauga kwi season utangikira no ukiririo. No ubatarire mundu wa gugukiria Neguo. mutumia werekeire kuheo mwana ndangieherera ruo Neguo. na nikio gitumaga ethe mkunga yule daktari wa kuzalisha agathie kuri wakamwira thiko ciakwa ne nginyu ugakana koime. Bathani arogocwo. Amina. Na kiria gitumaga athie kwi dagitari omothe ne ngukwira ni tondu ni murituhere namba 2 ni tondu ni anogete akinogete mutumia githia nginya wonage anogete uguo riga gwatiriri Ngai uyu mano uria ndiroyo akihiuka. Sijui kama unanielewa. Yes. No ni atiriri riria gakinya kuri urio ciarithanagia no nginya akagia kana. Amina. Hallelujah. When a woman is about to give birth, She is sad she is sad because her hour of suffering because her hour of suffering has come. But when the baby is born, when the baby is born, But when the baby is born, she forgets her suffering. she forget all the suffering. Mwathani arogocwo. Amina. Ndahoya Ngai atume origanirwo ni thina ucio. Amina. Nataka watu wa biashara. Wewe kama unafanya biashara, wewe wacha tuifanye hivi. Nataka watu wa biashara wakuja hapa, watu wa biashara na wengine hapa. Kwa line. Nataka kwa line. O harĩa ũgũkinyĩra nĩ line ĩthiĩte ũguo ĩcokete na thutha. Ti ĩno. Aca, ĩthiĩte thutha. Ĩcokete ũguo. Nĩgetha nginya arĩa marĩkinyĩrĩrwo. Wacha nifanye ibada ya mafuta. Na ndio Ngai witũ nĩ akũndeithia. Tondũ thĩinĩ wake nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai wa kĩrĩko. Ngai wa kĩrĩko. Kĩrĩko. Ngũkwĩhoka nawe. Ohinge. Gũtarĩ ũgatĩra. Ngai wa kĩrĩko. Ngai wa kĩrĩko. Ngũkwĩhoka nawe Ngai.
the Bible say in the book of Matthew chapter 19 verse 26, Jesus looked straight to them and he answered, this is impossible for human beings, but for God everything is possible. Mwathani ndanyita maguta maya as a content of faith. Nĩ tondũ nĩ kwenda kwarĩria mawĩra ma ndungata ici mangĩthĩna kũrĩ iguĩkaga kwĩna kĩrĩro kĩgongona-inĩ. Rĩrĩa Mwathani ũkũnjaragĩria ũtukũ rũgamire wa njĩra nĩ ũraigua mũkayo wa kĩrĩro andũ magĩgũthaitha nĩ tondũ wa mawĩra mao, na nĩgetha ũnyonie uma na ũhoro ũcio Ngai ndokĩra rũcinĩ rĩ nĩ ngorire mũndũ ũnyandĩkĩire atĩ nginya fare ya gũka kĩgongona-inĩ yarakinya handũ wĩra wake ũkaga, no nĩ ngũka kwaria o ta mũnabii wa Ngai. Biacara cia andũ aya kinie no ĩndĩ nĩwe Mwathani ũrotũma ithereme, mawĩra marĩa marutaga marona umithio, ũndũ ũrĩa wothe mekagĩra na moko mao ũrotũma magacĩre. Ndaharũkia ebodi ĩno kinyĩra irathimo ciao ndĩmacokerie, ndaharũkia ebodi ĩno ndangathe njuge mone favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe makoretwo magĩetha, Father, I pray that you are going to answer to their cry. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kiriko yotari we oko Ogatera gaye wa kiriko kiriko gaye wa kiriko kiriko gokokana oike yotare oko
mafuta. Kila mtu kama hujapata mafuta, tafadhali kuja tukiendelea na huo wimbo. Mundu wothe utahutetia maguta, tafadhali kila mtu. Everybody.
watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Simame wote, naomba usimame mahali ulipo. Just stand with your feet. Hata wale ambao wako kwa madhabahu wakuja hapa mbele, nataka niwabariki. Nasema tuende pande hii. Oya guoko gwaku na iguru hari uri mwathani ndarugama ombere ya giti giaku gia Ngai ngenda kurathima ndungata icio ria kigongona-ini giki kiria gigatuma kumenyekana ni uri Ngai wama ni magigacoka nyumba-ini ino mena wira ni magetikia ibada ya umuthi yari ya kirathimo kiao mutumia agithie kugia mwana ri agiaga na ihoru ni tondu wa ruo ruria agereire na ruria araigwa rwe thiini wake no riria akagia mwana aihuragwo ni gikeno ni tondu agia na kirathimo andu aya magiuka ibada ino amwe mokire makiriraga no ni kuhoya undu umwe tu mwathani ikirira miturire hao mithondeke ringi mwathani na maguta macio ndamonereria ri marotuka kirathimo kurio kwina andu matiururagira me online na ni maiguithaniria na ithuĩ thiini wa roho ati onao ni mekwamukira kirathimo maguta maya wanjitiriirie mamarageria mekuraya makarathimwo
ona ruda monereria guoko kanitha-ini uyu mwathani rathima andu, rathima mawira mao, rathima biashara ciao. Uri utari mwira muhe mwathani, no kwere wina wira na ndurathie wega, thondeka wira ucio mwathani. Andu ni manyitanaga mari eri makagia kirikano gia kuhingura wira, magatuika ma director biashara ine cia ciothe iguku ri, ndakuingiria kirikano ine kiao, tuika director wao, ikira biashara ine ciao, matikuruta ringi na uge wao, no mekuruta na hinya wa kigongona. Mwathani mundu uhoyaga wira ni onaga kuri angi mambikitwo mawira ine mwathani, no mathukumaga na mationaga umithio. Ndahoya muthenya wa umuthi uroikirira thiine wa kiriko kiao mwathani, uro marathima makiumagara turi uri marathimaga magicoka, ukanareke mwathani magathie mage kuona. Ti mwandike na ndari biashara na aturage thaga njire hinguke ni undu wa maguta maya. Mwathani ndamurekereria hinya na wathani wa guthie kuona wira thiine wa ritwa ria Jesu. Uria nake wi bururi wa kuraya uraruta wira na ndarona kuria ithiaga itiramuteithia, ndamohera guoko na iguru. Mwathani marathime, rathima moko ma andu aya ni arathime mawira-ini mao, aya ni marathimitwo Baba kuma kigongona-ini giki. Ngai wakwa kigongona-ini giki ri giakitwo na muthingi wa witikio, the faith that move mountains. Ni twana gwitikia mwathani, twari andu matari na kindu, Ngai ugituonekanira. Twari andu atindike, Ngai ugituonekanira. Twari andu matangirugama moigani arathime, mwathani ukionekana. Ndarathima andu aya ndimoire moko na iguru, maumagara ri utuike Ngai hario. Ngai wakwa tuika Ngai kurio, Ngai wakwa tuika mwathani kurio, Ngai wakwa thie nao mwathani, ndakwiyokera miturire yao, kiria gigatuma mone wega ni tondu wa kwihoka maguta maya na kigongona giki. Ruthu agithie na Naomi, na ni tondu wa gwitanio na Naomi biashara ikimwitikira, au magara guthie gwetha akimatha kiona, athie kwahara ngano, Ngai agitumone na agicoka akigia na maguta ma uthamaki thiini wake. Andu aramariria favor, ndamariria kirathimo. Inua hiyo mikono vizuri sana. Mwathani ndathimirao, Ngai wakwa ibada yo muthi unjirire I declare blessing. Icio nicio ndaria, wanjirire ndigatungata andu mararira ni undu wa mathina, wanjirire ndigatungata andu marahika biashara ciao, wanjirire ndigatungata andu maturaga ruo-ini na maithori-ini, wanjirire wa marehe kuri nie ni ngamohora. Waheire Mathayo 21 muraini wa keri, njohorage ariohe nigetha makone wega waku. Jehova rathima moko maya, no rathime biashara ciao. Ngai rathima moko maya, no rathime biashara ciao. Ngai rathima andu aya makiumagara, marathime me mawira-ini, ndamatangathira mieri ĩrĩa ĩtigarĩte mwaka ũyũ ũthire. Kĩrathimo gĩaku kĩromacaria, marwethwo nĩ kĩrathimo. Arĩa meonire-ini matwendete matũborwaga, metĩkĩtie Ngai nĩ arathimanaga, ndamoera guoko na igũrũ, mwathani ũmarathime. Ngai wakwa makinyanĩria wega na ũtugi, ndekĩra kanjũ ĩno nĩgetha indo ciao iria ciorire mwathani tũtikinyĩra icoke. Ndakinyĩra ũtonga wao kũrĩa worire no kĩnyitwo mĩgwate, ũrocoka moko-inĩ mao. Arĩa mena CV maroria mawĩra, Ngai ũrotũma mone mawĩra. Arĩa mena biashara, ũrotũma mwathani mone biashara. Na warĩa Ngai wa kĩgongona magwetereire, tondũ nĩ matũrĩte handũ hamwe mathiũrũrũkĩte, nĩ mandĩkĩtwo no matũraga mathiũrũrũkaga. Mũtũrĩre wa gũthiũrũrũka nĩ ndaweheria kũrĩho. Ndathimĩra andũ aya mwathani, ndakũhoya ihoya ndĩ kĩgongona-inĩ, tondũ ndĩ mũthĩnjĩri waku Ngai, na nĩ twagĩire kĩrĩkanĩro nĩ ũrĩ njiguaga. Ndathimĩra kanitha ũyũ, ndathimĩra andũ aya, rathima mawĩra mao, ndũkareke makaga na mahoya marĩa mothe mahoete. Mwathani ũromacokeria kuma ndagĩka ĩno Ngai, igũrũ nĩ mahingũkĩre. Ndamathondekera kĩrĩkanĩro gĩa kĩgongona kĩa Ngai na kĩa mũthĩnjĩri. Ndoiga mathiĩ makone, ndauga mathiĩ magathereme, ndoiga mathiĩ makagacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe tuge amen. Can you make a celebration before the presence of the Lord? Celebrate! Hallelujah! Celebrate! Jesus! Celebrate! Hallelujah! Go and conquer. Amen. Go and win. Amen. Go and be blessed. Amen. Biashara zifunguke. Amen. Malango ya
against you. Yes. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Nataka unielewe. Nataka ungeukie huo mmekaa na yeye, mshike kwa mkono, mwire wewe murathime, wewe murathime makiria ma kiruthi, wewe murathime makiria ma kirumi, thio kone wega, thio gathereme, thio kagacire, na uria wothe wikaga ri uthio kone Ngai, thio tonge, thio tonge, thio gacire, thie na Ngai, mirango ni hinguke. I declare the doors of heaven to open. I declare the doors of heaven to open in the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Blessed you are as you go out. Blessed you are as you come back. Hallelujah. Blessed you are Amen. in the house of the Lord. Hallelujah. You are blessed of the Lord. Hey. You are blessed of the Lord. Hallelujah. You are blessed of the Lord. Amen. You are blessed beyond the enemesha. Amen. You are blessed beyond the enemesha. Amen. We murathime mawera ine. Amen. We murathime biashara ine. Amen. We murathime kiumagara. Amen. We murathime tungata ine. Yes. We murathime gwaku mucie. Amen. We murathime na ciana. Jesus. We murathime na kehiko. Amen. We murathime na muthuri. Amen. We murathime na mutumia. Amen. We murathime na mabururi. Yes. We murathime na mabururi. Amen. You are blessed. The blessed of the Lord. Amen. You are blessed of the Lord. Amen. You are blessed of the Lord. Amen. Toigo thio kagie. Amen. Toigo thio kone. I make a declaration today. Yes. Thio kone. Amen. I make a declaration today. Amen. Thio kegwatire. Amen. I make a declaration today. Jesus. Thio kanyite. Amen. Uroajie gwethwo nĩ irathimo. Yes. Mirango ya igũrũ ĩrohinguka. Mirango ya igũrũ ĩrohinguka. Ndakũrathima na Isaia 45. Ngai ũrĩa wĩinainagia igũrũ. Ngai ũrĩa ũrekagĩrĩria igũrũ. Rĩkahinguka andũ mone wega. Ndakwathĩrĩria kĩrathimo kĩu. Wewe biacara-inĩ wone wega. Wewe wandĩkĩtwo ũgĩe na promotion. Wewe wandĩkĩtwo ũgue na rĩna kĩrĩa kuongererwo mũcara. Wewe ũkoragwo bũrũri wa kũraya. Mĩrango ĩgwĩtĩkĩre. Ũtarĩ wĩra wone. Wewe ndagakumagara ũkũhinguke. Ndoiga njĩra ihinguke. Ndarĩria mabũrũri. Ndarĩria mabũrũri. Marĩa mothe mena ũtonga waku. Marĩa mothe mena kĩrathimo. Ndarĩria Ingilandi. Ndarĩria Canada. Ndarĩria America. Ndarĩria Germany. Ndarĩria UK. Ndarĩria Qatar. Ndarĩria Saudi Arabia. Ndarĩria USA. Ndarĩria Sweden. Ndarĩria Denmark. Ndarĩria mabũrũri. Mabũrũri mahinguke. Mabũrũri mahinguke. Agũkĩra kĩrathimo. Mabũrũri makũhingũkĩre. Ndakũnengera thĩ ĩroingĩra moko-inĩ maku. Anjĩrĩria gũthiĩ China. Anjĩrĩria kũhingũkĩrwo nĩ njĩra. Thiĩ wenderia andũ kĩrĩa wendagia, thiĩ ũkendie. Ũrogĩa na customer. I make a declaration. You are blessed. You are blessed. Beyond enemies. You are the presence of the Lord. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Katika huduma hii, katika madhabahu haya, katika mafuta haya, I declare you are the presence of the Lord. In the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Oh yes. Nataka usike huyo mwingine ambao haukuwa umeshika. Shika tu kwa mkono wako. Shika tu. Mwangalie. Mwire wewe ndio kuona wega. Wewe ndio kuona wega. Mwire wewe ndio kuona wega. Wewe ndio kuona wega. Mwire wewe ndio kurathimwo. Wewe ndio kurathimwo. Mwire wewe ndio kuhingũkĩrwo nĩ njĩra. Wewe ndio kuhingũkĩrwo nĩ. Wewe candidate ya irathimo. Wewe candidate ya. Ngai nĩ egũkũrathima. Ngai nĩ egũkũrathima. Rwĩmbo rwa maithori rũrwehera. Rwĩmbo rwa maithori. Thĩinĩ wa maitho maku na kanua gaku. Thĩinĩ wa maitho maku. Rwĩmbo rwa ũgooci rũiguĩke. Rwĩmbo rwa ũgooci. Ũgĩcokia ngatho. Thiĩ ũkaringĩrwo kĩama ũcokie ngatho. Thiĩ ũkarathimwo ũcokie ngatho. Ndarekereria favor. Ndarekereria favor. Ndarekereria favor. Ndarekereria favor. Ndakwarekereria favor.
Receive favor. Receive favor. Receive favor. May the doors open. May the doors open. Yes, Lord. Receive abundance. I receive. Receive abundance. Yes. In the mighty name of Jesus. Woo. Hey. Hallelujah. Kainiare to la dimbaga. La dimba wira. Maito. Nara dimba megodaito. Twagutegera na wendo. Nikiangalia kwa madhabahu ninaona kwamba kuna watu ambao wamebarikiwa wakatoa sadaka, and if I can see it is the currency, the biggest amount currency in Kenya. May the dollars locate you. Amen. Pesa na ikukubali Kwa jina la Yesu. na kunenea pesa. Amen. Unaweza ni pesa. Amen. Nilikwambia kama mjinga, siku moja nikiwa pale Kamuteini kama mjinga, twali na mundu uyu ndani na fuliza kama mjinga tu, nikamwambia leo naombea pesa, kila mwathani ndakanareke gaga ngiri. Can you remember? Nderire Ngai ndakanareke gaga ki na ndire ndaga ndienda gukuhe nyingi, ndenda kuga ndukanage ngiri. In the name of Jesus. Julius, ino itagwo ngiri, ino niki, ino itagwo ndukanage ki, ndauga ndukanage ki. Koguo we kwendaga ki ndukanage, tathikiriria, ino ni ngiri no cia kinya moko ni ngiri nyingi. Sijui kama umenielewa. Moko maku mature manyitaga ngiri. Ndakunengera kirathimo kira kiheanagwo ni Ngai kuma kigongona giki. Uruwetekirwo ni indo, uruwetekirwo ni mbeca, uruwetekirwo ni irathimo, uruwetekirwo mabururi, uruwetekirwo nja wa bururi kuria guothe urutaga, uruwetekirwo ni euro, uruwetekirwo ni dola, uruwetekirwo ni currency ciothe iria ciothe ikoragwo mabururi kuria guothe ukoragwo. Andika hau wewe online bururi ucio ukoragwo, mbeca iria urutaga wira kuu irogwetekira. Oh yes. In the name of Jesus. Uruwetekirwo ni indo. Amina. Siama ndahoire ngiri tu na ndiye ndiraga ngiri, ndiye na iria. Julius na ikenda gukuhe ngiri ne kuheaga na ndiye kira kiratuma to ndiye ndaga ki ngiri, ndiye ndaga. Amen. Ndiye ndaga, ndiye ndaga ngiri ni ndahoya ndukanage ngiri. Amina. In the name of Jesus. Tabaka kwe mundu utari ranyita ndiye we mwe ndauga ndukanage ngiri. Amina. In the name of Jesus. Eni okay, korwo wina ngiri 40, wina ngiri 100, wina ngiri 500, Oi. we korwo wina ngiri 700, Amen. we no ukorwo na ngiri 900. Oh yes. No turanjiriria kuga ndukanage ki Ngiri. ndawa ya guoko na iguru. Oh yes. Ngai ndukanareke aya makagambia mbeca irothia gugwetha. Ndaria kibaba ya Ngai, ndaria kirathimo kia Jehova. May the favor locate you. Uria Ngai andeithirie, Ngai ucio aroguteithia. Uria Ngai athikiriirie, Ngai ucio arokuigua. Uria Ngai athondekeire njira, Ngai ucio aguthondekere njira. Uria Ngai anjehereirie mathiri, Ngai ucio akwehereria thiri. Uria Ngai athondekeire njira, thiukone toivathi ugateithike thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ucio muriganitie. Sophie ndaga ngiri na kiuke hoya ngiri tokuhe. Alex ndaga ngiri, Tony ndaga ngiri, mwathani arogocwo wanga ndaga ngiri imwe ndiye ndaga urenda ki Ngai arokuhe ngiri. Oh yes. Ndahoya Ngai Amina. ndiye ndaga yone. Hallelujah. Oya moko maku na iguru. Oh yes. Ngai aranjirie ndikahunjie Amina. nyingate thina. Kanitha-ini uyu andu mangigia pressure Niguo. nenie maraugira mangicuha nanie. Niguo ma. Oi. Andu aria mari na Daudi magithie makimukora makimuna tugukuraga tondu atumia ni atahe
Indo citũ igatahwo. Amina. Ona ciana nĩ ndahe. Oh yes. Igĩtahwo rariku. Makĩmũcokereria thĩna agĩkĩra ebodi. Ekĩra ebodi akiuga ndacithiĩ-rĩ nĩngũciĩkinyĩra. Oya moko maku na igũrũ. Mwathani ndathimĩra moko maya. Amen. Taigua ũrĩa ndaigua wega. Listen to me. Na tondũ ndirathaga tungathe. Nĩguo. Ũthikĩrĩrie wega mũno makĩria. Yes. Tigũkũndimina tigũkũigino. Nĩguo. No ndĩrauga atĩrĩrĩ. Ndĩrenda kũhoera mũndũ ũkuoya guoko. Thikĩrĩria. Listen to me. You have been planning to buy a car. Ũthikĩrĩrie, abo thikĩrĩrie. You have been planning. Dinauga you have been dreaming. Ndio nĩ kũrĩ mũndũ ithuothe nĩ twendete kũgũra kĩ. No nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ndĩraigua Ngai akĩnjĩra nĩ ageretie kũgũra ngari acokanĩrĩria mbeca rĩ igoka ikagĩa na kĩũndũ. No arĩ haha acokanĩrĩria na ti ndagĩka no igua nĩ ekwenda kũgũra. No acokanagĩrĩria kauga ndĩracokanĩrĩria ngagũra kĩ. Nĩ njũĩ ithuothe nĩ mwendete ngari ithe tiguo. No ndĩrauga mũndũ ũcio ũcokanĩrĩirie akiugaga nĩ cia ngari ciathiĩ gũkinya rĩ ikarĩyo. Mũthenya ũmwe Ngai akĩndeithia nĩ ndamũheire karuga no ngĩthiĩ kamũkũnji ngĩona mũrigo ngĩũka ngĩwendia. Faida ĩrĩa ndonire mũthenya ũmwe ngĩoya ĩgĩthiĩ kĩgũra ngari. Ndĩrenda mũndũ ta ũcio tu achukue mkono juu mahali alipo. Ucokanĩrĩirie mbeca. Just take a step forward. Na ndinauga atĩ nĩ wĩciragia kũgũra. Ndauga nĩ ũcokanĩrĩirie. Please no icoke thutha hanini. Nataka tu akue mbele yenu. Hata ingia kwa madhabahu. I just want them to be there. Sitaki waingie kwa madhabahu, nataka wakae hapo. Nĩ ũcokanĩrĩirie. No ndũgũrĩte. Reke nyone nĩ igana. Ũgacokanĩrĩria. Kwasa we ũngĩaga kumĩra no ingĩagwĩta. Tukwenda kũmumĩrĩra. Mũndũ wanageria gũcokanĩrĩria. Mwathani arogocwo. Where my keys, Alex? Hapo funguo zangu za gari. Zangu za gari. Mwathani oheanaga indo ciothe tondũ nĩwe mũheani. Tũtirĩ twakũhoya kĩndũ gĩtũima. Kwarĩ hĩndĩ Mwathani ndonaga andũ magĩtwara ngari ngerirĩria. Ndariga gwĩgũragwo atĩa. Mwathani kumbe nĩ ũheanaga. Waheire na Mwathani ũkĩhe na Ngai ũkĩhe. Na ingĩenda ngari gũtirĩ ngari ũtangĩhe. Ũguo nĩguo ndĩrahoya Mwathani. He ngari cia andũ aya manengere. Mwathani ndakũhoya ihoya rĩmwe marogĩa na ngari ciĩtagwo ho. Mwathani makiuma haha rĩ ndahoya mathiĩ makagĩe. Kuma ndagĩka ĩno Mwathani kũrogĩa na breakthrough ya gũcokanĩrĩria mbia thĩinĩ wao Mwathani rĩ marohota mathiĩ macokanĩrĩrie mahote kũgũra ngari. Nĩ ngũmarathimĩra ngari na ti matukũ megũthiĩ mũno. Ndĩrahoya aya Mwathani nĩ ngũmarathimĩra ngari marũamũkĩra kĩrathimo kĩa ngari. Mũndũ ũrĩa wendaga ya wĩra amũkĩre ya wĩra. Mũndũ ũrĩa wendaga ya gwĩkua aone ya gwĩkua. Mũndũ ũrĩa wendaga nene ya kũhũra biacara yothe Mwathani rometĩkĩra. Ndarekereria favor ya ngari. Moko mao rĩ merĩ gũtwara. Moko mao merĩ gũtwara. Na thĩinĩ wao ndamera makagĩa na ihenya macoke na ihenya nĩ marathimĩra na ihenya ngĩimũkagie ngari. Bagara haimũthi mũkone. Enda uone. Amina. Ndĩna andũ angĩ ndĩrenda kũhoera. Today is a declaration Sunday. Nĩ ũrĩkĩa wendaga gwaka tikĩa wagũrire gĩa kuonaga ndũrĩ kũrĩ ũtonga wa ciea. Wĩna kĩa wendaga gwaka. Wĩna kĩo wendaga gwaka no ndũrĩ wona mbeca cia gwaka. O weciria na wabanga nĩ ũkwenda gũthiĩ gwaka. Harĩa yarũgamire. We wĩna kĩa wendaga gwaka na wageria ũkarema. Ndauga mũndũ wĩna kĩa wendaga gwaka. Ndinauga mũndũ wĩciragia kũgũra kĩa. Aca ndĩrauga mũndũ wĩna kĩa ageragia gwaka na gĩtirĩ gĩakĩka na ndiendaga gũgĩaka. Na ndinauga kĩrĩa mũndũ aigaga nyũmba akauga atĩ nĩ ũtonga waku. Ndauga kĩrĩa wendaga gwaka. The key ũhoro ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gũthiĩ gwaka. Ti mũndũ wĩna kĩa atĩ augaga nĩ agatĩrio nĩ Ngai yake. Mũndũ ũraigua atĩ ndakũhoera faith yaku na yakwa ũgũthiĩ wanjĩrĩria gũita material na Ngai atũme ũrĩkie. Sijui kama umenielewa.
nä njokagira må no we wä na kä ea wageririe gwaka gå kä rema twathire na må ndå å yå kä ea-inä gä akwa ndiarä mbeca ingäaka å yå na nä thiangaga nä kä å må thå å kire sawa okay ndona tarä o buraindi ndakuona ikara hau ndathire na må thuri å yå na må ndå å ngä å gwä two Kagunya ngä matwara kä wanja-inä gä akwa kä ihå ire ria na kä ihå ire mbä a wä må ira kä ihå ire mataäri mabaå marä kå u mbä a ndakinya kuo rä ngä mwä ra ndaigua nä ngwaka na ndirä mbia tå kä oya cuba wa maguta ngä arä ria tä ri å cio ngä wä ra we tä ri å tå raga å nyå mä irie ngå rå ndageria gwaka o karema å må thä ndakwarä ria ndakwä ra å na å ndå wa wä itiki wa maguta maya å rä wetä kä ra njake må ndå wa Ngai tå kä anjä rä ria twathiaga å kanjå ria tå gwaka nake ngakwä ra nä egå ka nä agire gå ka o handå hothe augaga ä rä kwagoka tondå Ngai nä okaga ndenda gå kå nengera Ngai å gake sijui kama unataka kwenda kujenga ama ni nini kwa nini naona kama hauko sure are you doubting ndio nä kå rä hä ndä må ndå arora må huko wake å koria atä a mwathani arogocwo tau niä ndä rakena gwaka kanitha haha ndenda gwaka kanitha haha tondå kä wanja ndä nakä o gä a gwaka niä ndenda gwaka kä kanitha na mwambe må hå rä re Ngai witå rå hä rå wega ndamwä rire twä succession nä gä tiguo Tuesday succession nä athire thuru koguo kä wanja rä u tå tirä na bare ngä korwo ä ho thirikari nä twä tä kä rä tie kä wanja nä gitå koguo nä tå gwaka nä tå raranä ria wega na tondå nä ndakire rä oya moko maku na igå rå mwathani ndenda kå rathima moko maya mathiä magake ndenda kå mahe må raika å rä a wakaga må raika å rä a å rehaga material må raika å rä a å tå maga må ndå athiä kä a-inä gä ake nake andå aya marothiä make anjä rä ria gå itara ya mahiga ndakanarå game ya mahiga ĩkaumwo thutha nĩ ya mũthanga ya mũthanga ĩkaumwo thutha nĩ ya kagoto ĩkaumwo thutha nĩ ya thimiti ĩkaumwo thutha nĩ ya cuma ĩkaumwo thutha nĩ mabundi gũke gwakĩke kĩwanja-inĩ kĩu ya mabati yũkĩte cia thitima ciũkĩte na indo ciothe iria ciakagwo mwako-inĩ ndamahe mũraika wa gũthiĩ gwaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thiĩ ũgake rĩu niĩ njetereire tu ũnjĩte njũke ndathime gĩthĩnji thiĩ wake tũrathime nyũmba ĩyo thiĩ wake amina mwathani arogocwo Bwana asifiwe thiĩ wake mwathani arogocwo rĩa hapo thiĩ wake Ngai wa kĩrĩko Ngai wa kĩrĩko we ndũrĩ wehokwo ũgatĩra Ngai wa kĩrĩko Ngai wa kĩrĩko gwĩkwĩoka nawe ũhingie gĩtarĩ wehokwo ũgatĩra he mũndũ wĩ hau nĩ ũceraga kanitha-inĩ ũyũ na ũtũrĩte ũcerete na rĩu ũkĩte gũcera gũkĩrĩte kũrara no ndirĩ ndakwamũkĩra kanitha-inĩ ũyũ kuma rĩrĩa wokire ndũrĩ warũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ kiuga ndakwamũkĩra Ngai wakwa atuĩke Ngai waku na wĩ gũkũ kuja usimame hapa kĩrĩko we ndũrĩ wehokwo ũgatĩra Ngai wa kĩrĩko Ngai wa kĩrĩko ngũkwĩoka nawe ũhingie gĩtarĩ wehokwo ũgatĩra Ngai wa kĩrĩko
Oingie Yotani wa kwa Gai ogatera Gai wa kiriko Kiriko Gai wa kiriko Kiriko Gukuyoka nawe Oingie Yotani wa kwa ogatera Gai wa kiriko Kereko Gai wa kereko Oingie Yotani wa kwa ogatera Mwathani Otuaga mundu mutongoria niguo agatongoria andu Otuaga mundu muriithi nigetha agatuika muriithi wa kuriithia andu aingi Tuaga mundu munabii nigetha agatangathagira andu makona na makona wega wewe heaga andu marumirire mundu ni tondu umenyaga kiria akuite nigikamateithia Mwathani ngurugama ni undu wa kihoto giaku gia kigongona giki ndungata ici ciaumira tondu ni matuire itua giki nikigo gituika kigongona kiao na makindua munabii wao o muthinjiri wao na riu kuma ndagika ino ndenda tugie kirikaniro nao ati Ngai kigongona-ini giki matiukaga mari ageni mariukaga kigongona gikamarathima uria mundu onaga ugaigwa ithe aya ni marigayagirwo kuma nyumba-ini ino uria mundu agayagirwo kuma kuri ithe uu niguo uri marathimaga Ngai rathimaga andu aya matigaikara ringi maugite ni gucera riu kuma umuthi magigakorwo me handu mabatarite magikauga Ngai wa Mwangi Zakayo Ngai ukamathikiriria magigagwita makwitanitie na kigongona giki Ngai wa Kamutĩ-ini Mwathani ukaigua magigakwihoka Mwathani ukamathikiriria nigukimarathima riu na kirikaniro giaku Mwathani ndauga umauragirie mbura ya irathimo ndukanareke makaingira hatika-ini maremwo ni kuma Mwathani monekanagira no marathimage na mauriria mbura ya wega mbura ya thayu mbura ya kirathimo maundu mao marogacira ndametikira kigongona-ini thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gatagati-ini kao mangĩkorwo nĩ maumetwo nĩ ciugo cia kũrĩa manatungata na kũrĩa manathoma ciugo ikĩario makĩrwo matikona wega ciugo ikĩario makĩrwo nĩ marumwo angĩkorwo kwĩna kũndũ kwa gwetirwo mĩgambo Mwathani nĩ ndatharia angĩkorwo gwĩ kũndũ mekerirwo njoho cia kuohwo mokinya mao matikanathiĩ ngĩkorwo gwĩ kũndũ marumĩirwo kana kũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 21 mũraini wa kerĩ njohoraga iria njohe nĩgetha ikone thayũ andũ aya nĩ ndamohora nĩmĩ ciothe cia marumire migambo yothe yaririo moima kuria guothe matungataga gukigĩa mbara nĩ ndamarekereria ũru wothe maikĩirio na mĩrimũ yothe maikĩirio na mathĩna mothe maikĩirio mothe ndamera kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ wa thogora wa mũtharaba Mwathani ũromohora aya Mwathani ndauga nĩ arathime kũngĩkorwo kũrĩ any spoken voice of a curse igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ndauga nĩ arathime matiraikara ata matarĩ na mũrĩithi mothe nĩ mandua mũrĩithi wao na niĩ ndaingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ gĩa kuga rĩu nĩ mohorwo na marekererio kuria guothe mararĩ ngombo rĩu nĩ marekererio we wathurire Musa nigetha Isiraeli makauma ũkombo-inĩ wathurire nigetha kĩgongona-inĩ gĩkĩ andũ mangĩgoka mahatĩkĩtwo na matindĩkĩtwo ũkameheria ũkombo-inĩ ndathimĩra andũ aya ũmũthĩ ndamareria kĩrathimo matirĩ mona mũndũ ũkũmoera guoko igũrũ amarathime no nĩ ndamarathima makiumagana nĩ arathime mawĩra-inĩ nĩ arathime thĩinĩ wa bũrũri nĩ arathime tetagĩre kĩgongona gĩkĩ kĩmaragĩrĩrie Mwathani maguta marĩa ndaitĩrĩirio rĩ marotuĩka kĩrathimo kũrĩo aya nĩ mekũrathimwo aya nĩ mekuona wega na nĩ ndamacenjanĩria kĩrumi ndamahe kĩrathimo kũrĩa guothe merĩtwo matigakinya ndauga rĩu nĩ megũkinya kũrĩa guothe merĩtwo matikagĩa ndoiga rĩu nĩ mekũgĩa I declare on this altar kwĩna irathimo ciao kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndauga wĩ mũrathime makĩria ma kũrumwo nawe nĩ ũkuona wega na tondũ kũndũ kũngĩ twahĩtũkĩire twarĩ agendi twarĩ ahĩtũkĩri na twatuĩka agendi tũkĩoherwo kuo Mwathani arogocwo mũndũ angĩrĩithia ngũkũ ya neighbor nĩ gũkĩamĩhinganĩria na ciake ndĩakahingũra no ĩkora Mwathani arogocwo kũrĩa mwahingĩrĩtwo nĩ ndamũhingũrĩra ndahoya rĩu mũrothiĩ kwa Ngai mũkone wega na tondũ angĩ twamahũnĩtie nda angĩ twamĩtĩte na tũkamatĩĩa na twainamagĩrĩra kũrĩ o magatũigĩrĩra moko na rĩrĩa twaumire magĩtũikĩria ciugo twauga nĩ tũgũkwo mĩgambo ĩyo ndakwĩra rĩu wĩ mũrathime
makiria ma kirumi uthio kone wega no gathio kone thayo na mundu wina baba ndahana tatari ngai wakwa no twika ngai wakwa thio kone wega thio gatoke no gathereme thio kagacire na wone ngai. I bless you in the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nigetho birong guku ndi kuri gikundi gitagwo Deborahs gitongoragio ni ciarithia haria. Angikorwo no wende kujoini Deborah, no wende kujoini Deborah, twarikia ibada ndukainuke utigwo ukore ciarithi uria umwe ni ukwenda kuingira Deborah. Tutiri tuhageria mundu no ni tugaga uthie na aria marathie ni tondu ni kuri na mubango twinaguo twina igongona riroka ria kuha itambaya cia Deborah nigetha angikorwo ni ukuingira undu-ini ucio ugakorwo ipatia igongona riu uiguithike gitikoragwo no must kiu ni kiria uiguaga ni ngwenda kuingira ndundu-ini na ngwataniro ya andu aria a Ngai kumenyekana ni aria kigongona-ini gwi thayo na Ngai witu akurathime na angikorwo wi hau na uigwe ni ukwenda kuingira Gideons gikundi gia thuri uigwe ni ukwenda kuingira kuria thuri cia manini woyo wina thuti na koguo mahana ina na mire wakari ukio muthi mekirite rangi wa thayo wahonio maraugo muthi ni thayo andu mahone cia mani witu no wocio umuone umwe ni ukwenda kuingira gikundi gia thuri tutiri tuhagia tutiuga katuingira gikundi ati nigetha urituherio but belong to that group to ni gaguteithia agowe moyuthi thutha waku mwanake ucio ina macicio uyu tagwo Soro uthio mukore umwire ni ukwenda kujoin youth tutiri tuhanageria uingirio ngurubu nigetha ukorwo birongete kuingira ngwataniro-ini na uiguano-ini ni kuingira kiama-ini nigetha tungithii ukamenyekanaga wikuo nigetha ona riria gugakorwo kwina undu urabatara wauka ukurathimira nyumba wauka ukurathimira ki wauka gukucogeria mwana maundu macio makahutha ndagweta maundu macio tondu ndiendete kugweta uhoro wa ikuo andu aya ni moine thuira gikuo si munajua hivyo riu ndie nditangathagira ati tuingire nigetha tugathikwo aca ati nigetha ngugathirwo hapana nigetha riria tugatua guka gwaku kuhingura nyumba ya ngoroba ri tugoka twi gikundi kinene ithe tiwega uguo ini na riria ugakorwo gwaku ugika hiki tugakorwo na ithuĩ turanyitithania twi hau ithe tiguo wega uguo na riria ugakorwo urathimitwo niguririkana Martin thie kuri umuthi ari undu muthi ndamenya kana okire Martin arahurire thimu aranjira bishop wakwa arandumeire mbica ya githuki kiria kiharia nja undu hau no Martin rita ria mbere angorire na Martin uhoro wake gokona ndari naguo muno aguka kingora kinjira ni ngwenda tuke bishop wakwa kinjira riu hoera indo ndina cio hana ciaremire gwaka ngenyita taito yake ngimihoera tugiaka turathie hona ciamani turahingura nyumba nene ya ngoroba nene muno na riu reke ngwire mundu wa Ngai no tugucoka ringi ndatigire ndauga atia gwake riu ciake kumira ingi na niciumirite ona ethi ukone wega Ngai wakwa tuke Ngai hari we ani gukwira haha ni gukwira uu ndire hindi ngaconorithia Ngai na ndire hindi onawe ngaguconorithia gutura nguonagia kwa Ngai na ngwaragiria Ngai uria wa mana wake hoto na ndukana makio ni maundu maria wonaga na gukubara guku thiine nikuo Ngai akoragwo mwathani arogocwo thio kone wega na kirathimo kia Jehova Ngai wa kiriko Ngai wa kiriko kiriko wendo kanawe oigie biotare uwehogo ogate Ngai wa kiriko watu wa sadaka tithe offering thanksgiving amina yokone watu wa fungu la 10 watu wa offering na thanksgiving kiriko
Amen. Ni wakati wa kupeana sadaka, tithe, sacrifices. Utanaheana wambe uthikiririe. A new order of this altar. Matuko maria mothe ndurite. Uyu arehaga ithe akagia ngari. Uyu wangiuka aheane sadaka. Baba wao ni atongaga. Gicwithio tonge. Kugicwithio ngena uyu wa gukugicwithio guku. Yone wega. Sawa. Cio ni agirira ithe. Cio ni mwana biru wako wao. Baba wao ni aragire rori njeru. Ngai arokurathima na ugie nenge. Uroge na ngari nyingi riu amukira rori ingi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Okay. Kanitha ũyũ nĩ wa ũnabii. Kanitha ũyũ nĩ ũrutagwo magongona ma kuohora na ma kũrathima. Ma kuohora, kũrathima na ma ngatho. O tũrĩa tũrutaga icunjĩ cia 10 na icunjĩ cia ngatho. No nĩ kũrĩ handũ mũtaradwara wega. Kanitha-inĩ ũyũ rĩrĩa rĩothe kwanarutwo igongona nĩ baada ya gũka kwĩ mũthĩnjĩri mũgaikara thĩ nake ukamwira thina uria winaguo nigetha nake amenye ni ati angigutara to ti thina wothe urutagirwo magongona thina ungi ubataraga mundu athie akire rui maita mugwanja si kama umenielewa nikana mwanyita kwa hindi kubataraga uthio ingire ki maita maigana nigetha uhoneki magu guko kwana ukamundu akeruke oke huduma Wasoro ni arari haha kira mwira wega muno eri wikarage hau na ndakana thame hau ni ho ahoneire wikara hau okaga akauga ihuthinjiri hoera kerwa hasi ati kuhoerwo wikare hau na riu ni ahone no ndu ucio githira na maundu macio makehera na agikurwo na mwana wake guku ringi ungikenda gutua kuruta igongona ndiramya kana ni acamena kaundu kau ke haria njaga kuragio kurutagwo ki niki kiheanagwo riu ni njikarite haha gathi tukagata metha ka nyonete ndama na tutiraritie nake na igongona akuite indo ciothe okite nacio na kanjira arenda ndimuhoere atia nimugathie muge Ngai wakwa ndekaga na ninyo mugakorwo mumutukanitie before you do any sacrifice hareni wanyita nigetha ngutare ndikana wanyita tiga gukora ndo hari aja kumoragia ati kuruta gwatia we warutire ki yake korwe ni makwari namo na we urenda hunjirio Jesu uhonoke bwana ni arogocwo bwana asifiwe na agikorwo we urabatara tu ukihunjia gicuri tuli handu urabatara kuruta utikatwe kanitha uyu wa maruta ati magethemba kiu aca first you must come to me na huduma ndikoragwo ya andu amwe ndikoragwo ya andu othe leo kaigwa ati ni wale muri kunginyira ukavura ide tene ukavuraire tene utanathie wira tuonane nawe nindacenjiria mathaa ma huduma ngoragwo huduma ine guku thaa imwe ngoragwo haha na gukoragwo kanitha-inĩ kuihoire andu kuma 5 na hurira mutumia uruhiru wega nego pastor Bere wa Kariuki na munabii wa Ngai Roda na munabii wa Ngai Rahab na mundu gwitwa Nyoike mundu gwitwa Menejeri na mundu gwitwa Makumbi Karathi kodu pera kurugama Karathi mwathani arogocwo na pastor Wanja acio 11 makoragwo guku 5 makoragwo guku ni tondu watu aria marokaga tene kira gya tumaduta igongona ria maguta na kweka declaration andu acio mena mawira matarathira tondu marokaga tene gitau njugitwo na wira wao ni moe tukirikiria nde mahaka maguta makainuka na muruge ugiro na inyue ni mwethagirwo kanya ngahaka maguta kabatu watu itibade oni ya maguta tukatanga na andu makone wega gitiguo koguo akorwo gatagati-inĩ gaku agĩkorwo nĩ marokaga tene we uroke tene nĩ ũkangora na nĩ tũgaikara thĩ nawe tũrore thĩna waku nĩ ũrĩkũ gũtarĩ ũrĩa ũtarĩ watarwo nĩ mũthĩnjĩri na ndiĩtagia tondũ wa gwĩtia ndĩtagia Ngai akiuga ndĩmũtuĩ gũkũ nĩ tũcokagia kinya magongona na tondũ ikwenda gũrĩ gũcokithia haha ũinũke ũmenete
riu utokite hari nie ngaguka kurugama haha nitiguo wega hau cia mani tuthondeke uguo tondu uri rugama haha nguria werirwo nu warutirwo nu ito ndirakiona riu Alex ni gukihurwo bara ati wenda kuona muthinjiri ri wegurwo igongona tu ugure cuba ya maguta tu na giathi dio mukore no kuwe kigwa na igu na itikiraga haha na fire guku gakufu Sam gakufu niwe we department yo rugama ungikenda kuria kigwa na ni uraigwa ni umizete kigwa tondu iri gagicagi na wone guku niguo kaigwa department yo twa heyo na department ungikenda kuinukia irigu bwana ni arogocwo it is just by the way you may get seated ndugagitwa tugo niguo kuri ati kuri kuri nginya department ya igwa asha ni kwenda guthondeka wira ucio ukaga njuragia kiuria andu aingĩ arĩa mahoneire moko makwa nĩ gũka tukaraniria na nĩ ũkwĩrwo ũira wa ma gũtirĩ gĩthomo kĩega gũkũ na kĩa Buraindi wanja ũhoro ũcio nĩ wa ma wanja na nĩ hĩndĩ ũrokire ũhoro ũcio nĩ wa ma rũcinĩ gũkũ tũrĩ acia kĩroho ũgakũruta thĩna ũcio ũkũgiaga nĩ ũrĩkũ tũgacoka tũgaikara thĩ na gũka nginya andũ seniors ndarĩkia kũmatungata mageka atĩa magathiĩ mawĩra-inĩ mao rĩu we ndũngĩthiĩ ndoka ũka twarie nawe I listen to you indi ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega kĩrĩko we ndũrĩ watĩra ingĩgwĩta ndĩtiguo Wanjiru uko sawa ukuja uka tulia maruha Fafagu ni alikuoya Fafagu athia na ngai wake na agakinya ni ngai wathani ndakunengera ndungata ĩno ũyũ nĩ mwari wakwa kuma ndagĩka ĩno Jehova ucamba ũrĩa akoragwo naguo ũroingĩra thĩinĩ wake makinya make ũrĩa guothe akaumagara na rũrĩmĩ rwake nĩathi akone wega nĩndakũrathima thiĩ ũkone wega ndũkagĩe na guoya rĩngĩ thiĩ na makinya makwa sadaka-inĩ rĩu ũkaitũrehe sadaka kĩrĩko we ndũrĩ watĩra ndagwĩta ngai ũcio sadaka kwa haraka sana ndenda uinuke tene kĩrĩko wereta sadaka wewe ngai wa kĩrĩko kĩrĩko ngai wa kĩrĩko hata wale wako juu kama utaweza kuja chini kama utaweza kuja kwa madhabahu kama hautaweza utumie hiyo iko hapo
wa fungu la 10 kwa haraka sana, and other thanksgiving. Fungu la 10 and other giving, kuja kwa haraka sana. Ithe tugire atendo kandiga Ngai Wathani kurathima ndungata ici kigongona-inĩ gĩaku, tondũ maumĩra na ngatho na icunjĩ cia 10 nĩ tondũ Mwathani nĩ ũmonekanĩire na ũkamarathima. Na nĩ kwenda kũmarathima mawĩra-inĩ mao, maumagara mathiĩ mone, maumagara mathiĩ manyitie, matikanacoke nyũmba-inĩ yaku matarĩ, no magoka mena nyingĩ. Marathime maita 30, 60 na 100 kwa 100. Tuma magacire, tuma rĩngĩ mathereme, tuma mone wega Mwathani. Na nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ rĩ, kĩarĩrĩria maũndũ mao, mone wega na mone thayũ. Na mangĩkaumagara rĩ, Mwathani ũkamarathimaga biacara ciao na riumagarĩro rĩao matikanage. Reke marũgamage haha ũcandi nĩ ũrĩa mekĩte wega, reke marũgamage haha mweri nĩ ũrĩa marathimĩte, reke marũgamage haha rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tondũ ũrĩa monekanĩire. Maringĩre kĩama makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova roho mũrathima, thiĩ muone wega, thiĩ muone kĩrathimo. We mwega baba, gutire Ngai ũngĩ wana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ na cia gwĩtũraga tene na tene. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ na cia gwĩtũraga tene na tene. Wĩrathimagĩra o mũndũ othe, mũndũ ũrĩ igweta na mũndũ ũtarĩ igweta. Ũkamũrathima, ũkamuongerera, ũkamũrathima, ũkamũrathima. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ cia gwĩtũraga tene na tene. Mawĩko maku mairathimo nyingĩ na cia gwĩtũraga tene na tene. Ũrĩa Ngai witũ rũhĩ rwega. Happy priesthood, happy priesthood, happy church. Ngai ũcio mũriganĩtie mwĩre gũkũ nĩ kwega. Nĩ kanitha wa andũ maikaraga makenete. Nĩ kwa andũ maikaraga makenete. Mama Wangari Lilian, kuja tafadhali. Huyu anaitwa Mama Wangari na nĩ ũmwe wa atongoria kĩgongona gĩkĩ. Ndĩrenda kũmũrũgamia nĩ tondũ nĩgũgũthiĩ gwĩcenjagia maũndũ. Harĩ andũ acio moka ageni nĩ mendaga kũheo mũtaratara. Ndakwĩra ciamani nĩ ũcio, ndakwĩra ciarĩndĩ nĩ ũcio, ndakwĩra ciamani wa yuthi nĩ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mathiaga makarathimwo na twana, kana wĩna mwana na ndarĩ aiyũkio kĩgongona-inĩ.
mundu uria wonaga ni nyina wa Ngarĩ ukamuhe ritwa ria mwana na mugacira nake, na riu ni kwenda tucenjie kaundu kau. Uri oyaga list wakinya ta andu 10 tugeka ibada yao, nigetha tugoka tugeka igongona rirarutana uhoro wa ciana, tondu andu angeru ni manjitie kurehagwo twana maigua ati nyina wa Ngarĩ niwe wonagwo, agoka akauga na ningarehe mwana Sunday, no ndari urutani-ini ucio. Undu wothe ni uri urutani waguo. Riu turigia na githomo gitagwo kia kudedicate ciana, na ciana icio tukicidedicate muthenya ucio tugakorwo Ngai akurathime na gwike wega. No uyu niwe unjiraga ndirikania andu ati ni kuri gikundi gitagwo pillars, ndu aria marugamaga na kanitha uyu ni undu wa gukorwo ati indo ciothe ciekuo, itima maundu mangi mekuo, na kanyumba kake tuthiana haha o wiki ni atumanaga rori cia hau igiraga na maundu macio mokaga haha, na maguta ma generator maundu macio, na tondu ni urugamagirira uhoro-ini ucio ni acayaga muno kungiaga gukinyanira. Gucokia ngatho tondu ria kurumirira andu aigana ona ni kurongongererekeire ringi. Ungiigua no wende gutuika one of the pillars ya kanitha uyu, acio mekaga maundu behind the scene, matirutagira kigongona-ini, marutaga behind the scene. Uigua no wende gutuika part ya undu uyu, na uigua no wende kujoin gikundi gikirugama ya the pillars, gikaga behind the scene. Nduturaga aigua ati riu no nyende undu ucio, tungenda kuingira pillars tabi nungiraigua no wende gutuika pillars hari ungi haria no ngiongerera gutuika pillars. Thank you. Winoge haria ayothe moke mone nyina wa Ngarĩ muri uria hathiaga no ngui haria no kuona nyina wa Ngarĩ ibada thira muone uhoro ucio wagire handu hau ni hega urai Ngai witu ruhiru wega no nginya maundu mathi magicokagio raini nigetha gwakorwo gukiagira. Ni kurendekana arimu a Sunday school, if you are there na wewe no volunteer wira wa kurutaga ciana, wanaruta ciana kana we muhigireru, simama tu mahali ulipo. Tuna upungufu wa walimu wa Sunday school. I have my daughter there, mundu ungetwe nake ungeruta na uguo mwalimu uthomithagia Sunday school ya guku ne guku kanitha-ini thiini arugame, mwalimu urutaga Sunday school ja meja sawa maina riu ni kwaria nake nigetha mutware Sunday school no horo cio ni gukorwo mwega mathi maranĩrie na arimu acio. Ngai amũrathime muhurira iruhiru wega ni tondu wa kwirutira. Ukasoro uka Captain Mwasi Kajeri nduke no mutongoria uri kungi natiga ha Morin uka. Where is Morin? Absent. Andu aya muri occupation ini mutire muragenia ikwanirira andu matikaigwe no ne kwanirira turari na githomo kia Debora kamutini ratongoria registration ndetiguo sisi tulikuwa mbele tureka kia Gideons ndio hivyo turatongoririe kia youth mawe mu youth manadu registrate ndiraruthiria Justus Ngai gwa nginya taitange menye guku Ngai gwa taitange na kuge guku. Where are you Justus? Daisy Justus umete headquarter aroka kuruthiria kuona ndamera ri rwatia head kamutini na ithe no kurigia tu haru kwandika rwimbo rwiragwo youth ya kamutini kurigia nego mutungira rwimbo nie na niguo wikirite thuti njega haha kana andu matara kuigua wina thuti. Kwa nini nyinyi muyuthi wothe ni arugame? We muyusi simama, watu wa US simameni, majenzi na hada ugati ni mwecece mugatina mugithekerera urugama yo muthu turane mwecece mundu uramenya ati fiu ni kwaga wagite bia nduri na wethe tena nduri na mana manginya Ngai ni oi nduri uka urugama hau njira ti ni mbeca itari
ngurore nyambe ngurie waciarirwo ri wina miaka igana wandikitwo ku naku mundu ramya genuine nie ni mbeca itari toni ni urihite no timu ino netwikite ama celeb ni urihite toni Kenya bethi kengori au kengori titi hau ona titotua hau Peter we moyuthi baka ni doyo kana ogita tu we no keyboard tu kana moyuthi na kwanza nenyo ndio kihoerwo hado nyoni holi tu post kureti atiriri atitaja huyo mtu ambaye ameselewa kuoa utangaze kwamba huu mwaka akumbukwe na Mungu ndona mundu andikite toni wetu wa keyboard na sinione guthekete gathira guthekete gathira ndengiri ndarehia ngiri ongoheire ucio David unyanyi uri munyitaga ni David ucio ni David ni ari rwimbo rwake ainaga tutari kuo ha David ni arehete yani gagutuka mu yuthi David ali rohonge utamenyekanaga tesi era ina rwimbo rwake rwa Kinjaruo era rwa Kihindi okay tigai kurituhiria andu aya uhoro deadline ni hwaini niguo nyandikite mundu wa Ngai youth iracokia mbeca thaa cigana by thaa cigana deadline ni thaa cigana tuga thaa thita muthinjiri waku akorwo acoketie nie nguthie gucokia ki tono nginya ndicokia hwaini list ciothe cia makanitha mothe iroka hwaini tigai kunuda ndauga gutigwo youth yothe na njoke nengerwo list iyo ni ndikaraga nayo ndimenya mundu ni muyuthi na list iyo thiei mukariria andu acio rohoro cukuru mwega inyo ni murutite kana ni mwana list TV matha iraigura twega muno makirira tidoki watu karuta rucio okay na nyoni hau hoeirwo hau kanya mwire kwa tori yakohoyagirwo ri matha ira kohoeirwo mutumia hau ndakuririkana nikudaririkana noni hau kweretwo tukuka tukuke Masai apate bibi mukerete kanyamu kau na mugwa tiko mujire ndika screenshot ndi muikirie bala ni rogoso sasa nataka kabla nimalizie I have a daughter here tako wajikwa mureke hai alitupeleka Hollywood haki mulimis guy huku tulikuwa na kitu kingine inakaa Hollywood mukamis na kava muge okete tondu ni muge hutirie ngoro yakwa menya ni kiki mutarinde mugurire no mukikirega gugiuka na nikikemenya wega muno makiria puro de thoma kwe puro iri ngi kai mutiokire ngai niguo nduga ati gucoka njuge ati na inyue next no ni murahonokiria thina ucio mutiokire ndi amonire siku waona nayo tukaenda ciarende twari ku Hollywood kegwire twari Hollywood tugatuna baju kaisiroke ukamis mwago musikie kiondo kaida mama ile mwago ilikuwa huku. I'm so happy. I'm so proud of you. May the Lord increase you. Chikoira da kwa liye muno the growth in you nirona nia kuri othiete na ndie ndingikuhawa njuku ningikuhora othie muno na tondu ndege ni ithiaga ningikuhora wingire ndege othie nie ndingikuha ndingioha keheo kiu utungata ucio ni wa mataifa ucio tu akamuteine tu we utungata ucio ni wa akamuteine theri unajua tulikuwa huku tu kaida horeria ati nini it was nice okay basi ama niogete it was nice kai mama mathitiri aria matokire ngai maraigwa kiundu ngai aiwa kiundu aria matokire ngai mwasi alikuwa
kai ginya mwasi araigwa kiuru ona sokira gioka yeah? Unaona tutionaga ginya kigongona rĩrĩa gwathondeketwo guko kwari ginya na kundu kwathiaga ũguo na etakura imatawa iskrini ya andu mainire guku maga ito ni ngai kai magutuka serebu ngai no wega kai Alex bakai gututumika hiyo siku sasa ungekuja huku ningekuuliza ilikuwa gani tununue hii darama yake ilitupwa nje yena gwaja nä ndå ithi må thenya å yå å ngä na andå okire å menya nä ndara merä twahå thagä ra thengio Tito nä wokire nilikuona I saw you nikakuona unajua we nakosa kumaliza kuona kwa sababu nikaku nje oh are security are wira sawa how ni raika au ni kabisa just come I bless you yeah wajiko hadu kwira wohike nyoni hagu kiro wohike ona cia kuri cio nyingi ni gukonete koguo ruto ni wetiketi maheni ona tonyo gai hike nikwendete Jesu akwa nikwendete na ngoro yakwa yothe wishiragia utuko na muthenya nikwendete Jesu akwa nikwendete. Nataka tu kuja hapa Yesu akwa nikwendete. Leta mbele kidogo. Na ngoro yakwa yothe. Tusimame wote. Shiragia utuko na muthenya nikwendete. Yesu akwa nikwendete. Nisaidie kwa kuinua mkono wako wa kulia uelekeze kwa madhabahu. Nikwendete. Yesu akwa nikwendete. Ni uria wekaga kigongona indege kibaba. Nikwendete ni uria wanduire baba mwega. Utehagira andu nigetha maturekere kigongona indege ke. Utehagira andu nigetha mathondekere kigongona indege ke. Gwiciragia Ngai utuko na muthenya ngona wendo waku wa magegania harĩ niĩ. Ndarathima ndungata ĩno baba, ndarathima kĩheo gĩake, ndarathima kĩheo kĩa wĩini thĩinĩ wake. Ndamũtũma mabũrũri na mabũrũri, ndamũrekereria kaine nja wa bũrũri, ndamũrekereria kaine nja wa bũrũri, ndamũrekereria matũũra mothe, ndarekereria huduma yake menyekane. Ĩroingĩra ngoro-inĩ cia andũ, ĩroingĩra meciria-inĩ maingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I bless her today. I bless her, my Father. Make her to become a vessel. Make her to become a vessel. Use her, my Father. Huduma yake na isipuke. Huduma yake isipuke, my Father. Huduma yake isipuke, my Father. Nasema kutoka dakika hii, my Father, my Lord, kulia wanatwala hali yake, kulia wanatoma maingire. Wishiragia Ngai uria wekaga unene waku Bwana nĩ ũrĩa ũhingagia, wekaga maũndũ gũtarĩ mũndũ ũngĩka. Jesu nikwendete. Yesu akwa nikwendete. Unifinyage unifanye kuwa kama upendavyo. unifanye kuwa kama Upendavyo.
Mwathani thondekera uyu, Ngai thondekera muiritu uyu, thondeka woini wake, thondeka utungata uria wi thiini wake. Ninakuomba Bwana na ukamfinyange, ukamfanye vile unaona ya kwamba huduma yake inatoshana. Jakira we Mwathani, ndanona wakite andu makamenyekana bururi wothe wa Kenya, ndanona wakite andu kamaingiria ndege magatungata mabũrũri. Naomba na ukamfinyange tena, azalike tena kwa madhabahu haya, azalike tena katika huduma, akainuliwe zaidi my Father, kama vile nimemshika kwa mkono Baba, na ukambembe Jehova, na ukambembe my Father, ukampeleke umbali ambao binadamu hawezi zuia. Washa nyota yake iangazie Baba, na ukamfanya nyota katika huduma ambayo iko ndani yake ikapendeze kwa wengi, huduma ambayo iko ndani yake Baba, na ukainue kwa kiwango. I bless her today, I bless her today. I declare the international doors to open. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Unifanye kuwa kama upendavyo, unifanye kuwa kama upendavyo, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo, unifanye kuwa kama upendavyo, unifinyage Baba, unifinyage, unifinyage Baba, umtakase Baba, unamtuma kwa mataifa, unamtuma kwa mataifa, unamtuma kwa mataifa, unamtangazia kuinuka na kuinuka zaidi. Baba, kwa mikono yangu ninamuinulia dhabihu mbele za Bwana, akubalike katika jina la Baba, la Bwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Majiko akwa thie no thie muno ina na ndukanahingĩrĩrio nĩ mũndũ, tungata no gatuĩka kĩndũ. The star is shining. Go and become. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya tene, makaikania ona makaika nginya rĩrĩa nũũ atonyire thabina, wĩya mũrata ũgakũrũnga, Jesũ agĩcoka kũiyĩra rĩa therũ, nĩgatuona rĩkaguũranĩrio kando thamaki na riri wa ithe. kahora kahora kinyũkia kahora ndagũthaitha, ndũkagũthithie mũrango kiuma, ota kũbatara ũgĩcoka. kahora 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 kinyũkia kahora ndagũthaitha, ndũkagũthithie mũrango kiuma, ota kũbatara ũgĩcoka. kuna ndawa, kuna ndawa, kuna ndawa, kuna ndawa, ni kumpokea Yesu. Kuna dawa, Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, ni kumpokea Yesu. kuna dawa. Aha. Kuna dawa na ipunge
Yesu, oh, tunadawa. Kayuria watu yediano. Na makanya. Kaikania ona makaika. Ginyarere no atonyire thafina. Uye yamora tawa korotia. Keswage shoka kwiyerere beru. Gidiga tuona tisogura derio. Wakanda lamba kinariweze. Kukugiragira Grace ile hatungataga hindi hiyo. Walikuwa wanajulikana wanatambulikana kila kwa mataifa. If you go and do kwa YouTube uangalie, you search the story of akina Esther Wahome, uende uangalie, utaona kwa mataifa alikuwa anaenda. Uende kama hao. Glory ya tene. Ndio kadira nyita ndakwira ndagwitiria glory ya tene. Yo theroka kuriwe. Uthamaka ihinda riri. Thini wa ritwa rĩa Jesu. Amina. Mwana toyo ikarathi twamukire mwana uyu. Mwana toyo Pamuonire ku. dedication. Ni uyu ura dedicate. Ni uyu tuna dedicate. Ngai ni mwega. Yatuma tumuone. Mwana ndanyitagwo. Na njara yo motho anyitagwo nayo rĩoto nyamini. Wega kenge. Mwana ndanyitagwo. Nyitagwo nayo rĩoto. Muthenya ũrĩa nĩkorwo ndĩ mũkenu mũno. Mukanjĩra kĩrĩa gĩtũma ũigue nyĩmbo icio cianjĩrĩria kũyoga mũtwe-inĩ wakwa. Kĩrĩa gĩtũma wone Wanjirũ sharp sharp ũguo. Wanjirũ aciarwo arĩ mũrĩri ta kĩ. Tuendelee ama tusiendelee? Tuachane na hiyo story. Alira goti kwa mũgima makua wako ukakũnjũkĩria ũtukũ. Rĩona mwana arĩrĩtwo kaigua nĩ ũkũrĩra. Kanjĩtwo ũtukũ. Wanjirũ ndangĩakĩrire ta inĩirwo rwĩmbo rĩrĩ. Mwana ndanyitagwo nake. Kweti kwa kora hati mwana nani. Arũme kaĩ nĩtuonaga wega ithuĩ. Ekĩra mwana ũyũ. Bonita gana wotoro. Hau no ndamenyere rwĩmbo rũrĩkũ cia rĩndĩ. Na kũkarĩ fani kainĩrwo rwĩmbo. Kakira. Kweti kũnare hagĩrwo. Anyitagwo. Ayo motho. Ito nani anogire. Mwathani. Gĩkĩ kĩrathimo gĩtagwo mwana. Gaka nĩ gakeni. Gaka gatinagĩrwo ndanyitagwo na guoko kũrĩo. Gaka keragwo baba. Etagwo atĩa? Lewis. Oh, nĩ mwana. Mwathani nĩ kũrathima mwana ũyũ. Ndamuoya na moko ma mũthĩnjĩri. Getha ndĩmuoe igũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndĩmwambararie. Etĩkĩrĩke mbere ya Ngai. Arotũra amenyereirwo nĩ Ngai. Aragitĩrwo nĩ Jehova. Arokũra akendagwo nĩ Ngai nani. Kwao kũngĩkorwo kwĩ magongona mahingagĩrĩria twana twa tũhĩĩ. Gaka gatikahingĩrĩrio. Kwao kũngĩkorwo kũrĩ thĩna wa marĩtwa, rĩtwa rĩrĩ rĩtikamũrehera thĩna. Mwana ũyũ nĩ twamũiyũkia kĩgongona-inĩ. Twamũtangathĩra mũtũũrĩre-inĩ wake wa thutha-inĩ. Nĩ ũkagacĩra, nĩ agatherema. Mũgitĩre ndakanatũngane na mĩrimũ. No Ngai wakwa tũrĩ ũmũmenyereire. Kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Lewis ũrokũra ũkĩendagwo nĩ Ngai na ũkĩendagwo nĩ andũ. Ũrogĩa na kĩbali kĩa Ngai. Amina. Mwathani nĩ tondũ wa ndungata ĩno gũka kĩgongona-inĩ. Ũkarehete mwana wake igongona. Mwathani nĩgetha ndĩmwarĩrie ciugo cia kĩrathimo. Nĩamũrutĩra igongona rĩrĩa ndĩrahũgĩ. Rĩrĩa wathanĩte atĩ na ndegwa baba wa matu-inĩ. Rĩkarehagĩrwo kĩgongona-inĩ rĩrĩa mwana kũrehwo. Nĩgetha akaregwo ndĩra cia mbarĩ na mĩhĩrĩga. Akarĩrio kĩrathimo kĩa kĩgongona kĩrĩa gĩkamũtwara na kĩmũtũngie na kĩmũtũrĩrie matukũ make mothe. Mwana ũcio akũrĩa akendagwo nĩ Ngai na andũ. Nake nyina akĩmwethera rĩ ndakanage. Gĩathĩra ciana ciake ciothe ndakanathiĩ akaga. Ũromũrathimaga no ũkamwĩkaga wega. Ndamũigĩra kiugo gakũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ athiĩ nĩ mũciari gaciara kĩrathimo, akarathimwo na akone bĩmba ya Ngai. Thĩinĩ wake nĩ agakena nĩ tondũ wa matunda ma nda yake. Kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũkone wega. Amen. We are about to close our ibada thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Situpatane saa Friday, sikuje Friday. Ama unaona aje? Utakuja. Sinina mambo. Sikuje Friday. Ama unaona aje? Kwa huduma. Ukuje huduma. Si ndio?
ndagwa Bwana now I am a good father. I'm a father of many. Na ndio maana unaona nikibariki na bariki nikiwa nimefurahia. Ndio thima waje kugenete ni tondu nigenagirira njata ya mundu gicangarara. Na ni Ngai wakwa rothigwa amurathime inyuothe mwambata na mutikana kinya mukahingiririo ni kindu. Go beyond where andu manakinya. Mukire na mumakire makiria. Muine na muine makiria. Na Ngai amuteithie na huduma iyo. Mahurira irohero wega. Leu gatagati-ini gaitu ni thia ngerekagiriria andu nigetha makaumagara mathie magatungate o ta uria urona nao ni macokaga kigongona-ini magĩũka gũcokia ngatho. Ngwenda kwamba kũingĩra level-ini ya kũrekereria tondũ Ngai nĩathanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩe na kanitha mwena wa kawaida. Can you celebrate God for that? Kũrĩa kawaida nĩ itũra ndanarĩria ũhoro warĩo o gĩũkaga Ngai nĩonaga ũkĩrũgamĩrwo haha etagwo Pastor Kevin mũhũrĩra irohero wega. Ũyũ wĩra wake no nduti atĩ wega mũno makĩria rĩrĩa ndamũmenyire no njuge ahonokire mbere yakwa tondũ ũngĩhonoka kanitha ũrĩa ndahonokeire ndamũkorire kũu he mũyuthi mũhonoku. Mwathani arogocwo rũgama hau magĩthiĩ kũu. Mwathani arogocwo ndamũkorire mũyuthi mũhonoku na no tungata-inĩ ũcio ndarĩ auma akomagara athie mabũrũri ma kũraya na agacoka na Ngai amũgitĩrĩte. Na ũrĩa ndĩrenda kũmũtũma itũra rĩa kawaida na nĩ ndĩ kĩhoto gĩa itũra rĩa kawaida. Mũndũ wa Ngai nĩũĩ ũguo nĩũĩ ndanakwĩra nginya ũthiĩ ũrĩrore wana rĩthiũrũrũka no nĩ heirwo ndũmĩrĩri yaku na nĩngũkũhe kinya kĩgongona-inĩ. Itũra rĩu rĩa kawaida mũndũ ũrĩa ũnginyĩirie ndũmĩrĩri yaku rũciinĩ tondũ nĩkũnginyĩria nginyĩirie akĩria njĩra wega mũno makĩria roho-inĩ oirwo onio kawaida kũrĩtuma nawe. Koguo nĩ kuga ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa wĩ thĩinĩ waku. No listen to me, kuma na itingĩ nyingĩ mũno cia thitima ikũgwĩte igakoma thĩ na nĩikũrutaga mwaki na andũ othe makũgeria kũnyita makahũrwo cũku. No wakinya thĩinĩ wakwa we nĩakũnyonaga nyona we niĩ no gũthiĩ ndĩrathiĩ ngĩtungataga na kũu ngĩinaga nyĩmbo no nawe agũkora tondũ kũgereria kũrĩa ũngĩka nĩgetha itingĩ iria ciũkĩre. Akwĩra mwaki ũcio waũnyita nĩ ũkũhũrwo nĩ cũku. Akwĩra wethe rũbaũ ũciĩtindĩke na rĩrĩa ũciĩtindĩkire no kũhora ihorire mwaki wahota kũnina mwaki itũra-inĩ. Ũguo nĩguo ndũmĩrĩri ndokeire rũciinĩ ndĩ obici na ũguo nĩguo Ngai aragia akĩaria na njaragia ũrĩa kũrĩ. Na rĩu ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda ũthiĩ ũgeke ũthiĩ ũkanyite itingĩ ciothe iria cia thitima ciagũire ũcũkĩrie na itigakũhũre cũku. Na wakinya kuo mwaki ugaga itũra rĩrĩa wathiĩ nĩrĩrabatara wĩigue mũno kĩmahoya. Number 2, Ngai ũrĩa ũthiaga na mũndũ nĩwe wathire na niĩ. Ũrĩa watongoragia Musa nĩwe watongoririe Joshua. Rĩu naniĩ ndakũhoera Ngai ũcio agũtongorie. Ndĩrakũhunjĩirie mũno ndĩrakwĩra nake Joshua agĩthiĩ akĩhota itũra rĩa Ai nginya andũ makĩmũkora makĩmwĩra we nĩtũkwenda ũtuĩke mũnene witũ. Ndagũtũma na Ngai na ndũkagarũre injiri. Wathiĩ ũrũgamĩrĩre itũra rĩa kawaida ũrĩrũgamĩrĩre wega ũrĩhunjie na ũkamenyaga ndĩ thutha waku. Koguo nĩ kuga ũrĩa wothe ũreka ũkamenyaga there is a push of hand ndĩ thutha na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Number 2, niĩ na niĩ Ngai akĩnjarĩria hĩndĩ ĩrĩa heirwo ndũmĩrĩri tondũ ndiramenyete nĩ atĩa kũrĩ. Nĩ ndĩroragia Ngai ihinda rĩa Kevin rĩa gũthiĩ na ikinyu. Ngai anjĩra wega mũno makĩria na njarĩria njokire gwĩta Alex office kũmũtarĩria ũrĩa roho akũndutaga. Anjĩra ndungata ũkĩrĩa ũrabatara kũrĩgĩsta mũgambo waku rũrĩmĩ-inĩ rwake aumagare athiĩ aria ũrĩa waragia nĩ akaiguĩka. Athiĩ atungata ũrĩa ũtungataga nĩ agũkĩria itingĩ cia thitima gũkĩria itingĩ cia thitima. No nĩ kuga atĩa angĩkorwo ciĩthĩ gũtirĩ kwĩna blackout gũtirĩ thitima. Koguo waciũkĩria nĩ igacokia mwaki. Koguo kĩgongona kĩrĩa kĩrabatarania kawaida nĩ gĩgũkuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩciarithĩtio harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndiĩ kana kwĩ mũndũ ũgũthiĩ nake kana ũrathiĩ wĩ wiki mũndũ wa Ngai. Eha mũtumia waku ũka na mũtumia waku akinye ho tondũ nĩ arĩgũteithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Guoko gwake nĩ kũrĩkũ kwa mũtumia ĩ nĩaikare kuo rĩu kinya rĩngĩ mbere wĩ hamwe nake. Ndarũthĩrĩria ũguo Ngai aranjĩrire wega mũno makĩria atĩrĩrĩ
utungata magira andu kindu kimwe mugambo nie ndihota gukugurira macini ona ndihota gukuhe mbeca na kigongona tu nithio ni ndigucoka njuke thutha-ini uyu no ndikuhota gukuhe Ngai wakwa na niathiaga no Ngai aranjirire wega muno makiria nugame utume na mugambo wakwa uhoere uthio kuone wega na kirathimo kia Jehova na kiria aranjirire ngurehere nikio gikirenda gukuhe gikiheo tondu Ngai niaragia na uria njariria niguo njikaga aranjirire ngunengere mugambo mweru tondu mugambo ni waragia wendo hingure njika uria Ngai anjira ndorire mwathani tondu mabati turekirwo kwenda atia Ngai aranjira kwenda ugurire ndungata iyo mugambo nigetha wathie ndukore mimero tondu thitima itura rĩngĩkorwo rĩtarĩ thitima nĩkuga kũthima ũngĩaga mũgambo nĩkuga ndũrĩ na mũgambo ataka ũfungue Alex na ndaugire ndigũgwethera iria ngũrũ ũrĩa andũ mekagwo akerwo atĩ oerwo ĩrĩa eherithio. I want to give you this amplifier and I want to give you this speaker. Weka hapo kiu wareka rĩu aina ndio wamia ndio uko nadi Suka ya maguta nikale hikure ndawira kukuhurira speaker na next bondegere ndauga tigo kukurutira ukuhenjeru nigetha Ngai agaguteithie Jehova uria kukuhe muthenya wa muthenya guteithia na wathie ni aguthondekera njira muno na indo iria ingĩ ciothe ukwenda maguta maya nĩ megũgwĩtĩria rũgama inyuothe kanitha Tony indĩcio Mwathani utongo heanagwo kuma kwa Ngai indĩcio Alex nukiri ũrĩa hingũrĩre keyboard Mwathani ngwenda kũnengera ndungata ĩno cuboi wa maguta nĩgetha Mwathani athiĩ agatungate na akahonia itũra nakĩo kĩrathimo gĩaku Jehova nĩkĩo kwerekeria moko-inĩ make njũĩ nĩ ũgwĩka na njũĩ nĩ ũkũhingia ũnjarĩirie ũtukũ wanjĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ it is a prophetic way nĩ mũgambo na mũgambo ũnenehaga keyboard kwagĩte kũhũrwo tondũ amplifier yuma hinge mixer nĩ kuohetwo rĩu wanjĩra ndĩmũnengere mixer nigetha indo iria ingĩ ciothe ũheanaga cia kũhunjio mũhe njũria njoke ndĩmũnengere speaker nigetha mũgambo wake ũiguĩke itũra rĩothe wacoka wanjĩra Mwathani ndĩmũnyitithie cuba ya maguta nigetha Mwathani athiĩ akohora itũra rĩu kũmũnengera Ngai wakwa aumagare nake kiwa amepiga magoti hapa na bibi yake nataka washike hapa tu shuka tu ndahoya atĩrĩrĩ Mwathani maana tungata kũngĩ ndumekara maana thiĩ kũngĩ gũkagĩa irĩma kũngĩ magatindĩkwo no rĩu amarehire moko-inĩ makwa nigetha ngatuĩka baba mwega wa kũmakĩria kũrĩa matarĩ makĩra kanitha ũcio Mwathani ndaũtũmĩra kĩrathimo kĩa Ngai ndatũma ndungata ĩno makahunjie na mathiĩ itũra rĩu rĩmahingũkĩre ndĩta andũ othe a kawaida maigue mũgambo wa Ngai andũ a Kĩamba maigue mũgambo wa Ngai andũ a Banana andũ a Raini andũ a Gathibati othe ndambeta kĩgongona-inĩ kĩu andũ a kuma mũkĩra wa cianda Mwathani othe nĩ ndameta maroigua ona kuma Nazarethi maroka gwetha gĩthima gĩkĩ kanitha ũcio ndaũtũma ũkagĩa andũ itanathiĩ rĩ
Mwathani ndamanengera ruhia rwa maguta ruria ruhotanaga, ndamanengera mugambo nigetha ona maumagara Ngai omarathime no meke wega. Unjirire Mwathani ona ingimanengera igai ria mbeca rihana atia, marabatara authority. Riu nikio giatuma ndugame na authority ya kumanengera mugambo. Unjiraga no kanjariria ukanjira uria gwika. Riu niguo unjathire nayo ndungata ino ndamenengera hinya wa Ngai. Akigathie kore hatikaini ete Ngai wa Mwangi kayo, Mwathani ndio ukamuigua na Ngai wakwa ndio ukamurathima thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amina. Nipatie hiyo mafuta ingine yangu. Naomba uwepo wako nasi, Bwana wa majeshi, unisikie ninakuomba Baba, kama uwe ni nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Mwathani ngorekereria ndungata ĩno na maguta maya, igũrũ rĩake ndamwĩkĩra Roho wa Ngai, ndamwaka ihiga-inĩ irũmu rĩakagwo mũthingi wĩtagwo kanitha, ndamũnyitana guoko kwĩna maguta. Mwathani ndĩmũrathime, akiumagara nĩ ũrathimaga. Jehova ndahoya kĩndũ kĩmwe, Ngai wakwa ũmũrathime moko-inĩ make. Ngai ũreke agatungate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndungata ĩno nĩ mũteithia wa gũteithagĩrĩria mũthĩnjĩri. Ndahitha namba ya mahoya thĩinĩ wake, ahoyagĩre kanitha, ahoyagĩre ũtungata wa mũthuri wake, na akahoyagĩra bamĩrĩ yake, na ngĩgetana igũrũ rĩkaigua na Ngai wakwa ũkamũthikĩrĩria. Nĩ ndamũtũma mathiĩ makahunjie makahotane. Rĩrĩa ngathiĩ kuo rĩ, ngakũra marĩ akenu mũno, maugĩte nĩ watuĩkire wega ũgĩtũtũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai akũrathime. Indo ici nĩ ndacirathima, thiĩ ũhunjie, thiĩ ũhunjĩrie itũũra rĩigue na itũũra rĩthikĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nataka usimame tu hapa, just come. Ndio tuhothe kanitha wa kawaida, twenda kuhotha tiguteithia kuhotha etha sadaka, tuhothe kanitha wa kawaida. Kuhotha haitũũra rĩhothagĩrwo sadaka yoyote ile ambayo uko nayo, kuja na sadaka. Oka namba ya thimu 0721 830 950, 0721 830 950, 830 950. Kuruta ritwa Kevin jetereire harĩa andĩkwo. Mũndũ wa Ngai nĩ njũĩ thogora, na rĩkĩo kĩratũmire ndĩmũtũme kũu, na hekirio maũndũ mangĩ twĩkĩte nĩgetha kĩgongona kĩho nĩkĩo itanagwĩtia mabati. Kĩgongona kĩho nĩkĩo itanagwĩtia mabati. Rĩu reke tũhothe 0721 830 950. Wewe na kacirehe rehe sadaka, mũhothere mũndũ wa Ngai. Ona nĩ woroya mũndũ wa Ngai rĩu tũkwenda gũtũmire, na nĩ wega njugage ndwendaga gũthiĩ, nĩ wega ũcoke haha thutha, no anga mwendaga gũthiĩ mũthĩ ndĩrenda mũcoke gũkũ tũikaranagia na inyuĩ. Andũ angĩ ti wega tũcokie gũkũ asa wĩna ma ndũrenda gũcoka nasa ndikwenda atinie ndauga nĩ yani ũrauga atĩ nĩ warĩragĩra nja. Ihotherai mũndũ wa Ngai, oya indo amũkĩra, oya mũndũ wĩ hau ũraigua nĩ ekwenda kũhotha, ihothera ũrĩa ũyũ anengeraga niĩ, mũhothere ũkorwo mũgeithio mwĩre athiĩ agekĩrwo maguta ma kawaida. Kevin Ngai ũrĩa wathĩkwo hĩndĩ ya tene, nĩ ũbataire kũmenyaga atĩ rĩu niĩ no niĩ mũini ũrĩa mwĩtĩkĩru, niĩ no niĩ mũini ũrĩa ũkoragwo wetĩkĩrĩtio kũinaga rwĩmbo in my own way kũu gatagatĩ-inĩ. Ona rũrũ wa rwĩno no ngũinĩre na njĩra ĩngĩ ũtoĩ. No niĩ mwĩtĩkĩru
nĩ nyinaga Ngai wa kĩrĩko kĩrĩko Ngai wa kĩrĩko kĩrĩko ndwĩragĩra mũndũ kĩrĩko ndũrĩ weranĩra ũgĩtĩra nĩ laini mũndũ wa Ngai thiĩ ũkahunjie we hunjia kĩrĩko Ngai wa kĩrĩko ati mwagiza kayo meka maũndũ mangĩba nĩ Ngai mũndũ ũcio wa Ngai nĩaikarĩte harĩa mũno na niĩ ndikwenda kũmuonaga hodera kũmuonaga kawaida nawe oguo ũrona tũrakwĩra atĩ ũthiĩ na wega noguo tũrĩkũroraga ũgerie gũcenjia kanitha mũthuri ũyũ agũtwara atĩa rũgama tuonjere mũthitange harĩ niĩ nĩaragũtwara wega ndarĩ handũ arora nĩ ũkuona ta ingĩenda kũmwĩka deliverance sawa mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ ũraigua ũkĩenda kĩ Siama nigithe ndũkĩrĩ tũgĩkire kaũndũ haha ini twĩ nawe wethi ũhunjie thiĩ ũhunjie ahunjia nĩ moka tongo nĩwe next nĩ no ũkorwo nĩwe ndĩrarekereria nĩwona mũndũ ũyũ we no ũkorwo nĩwe ngatũma kĩrĩa tongo nĩwe ndatũma keno watinda hau nĩ mwahe mũndũ ũyũ nĩaranjĩra nĩagwetete rĩu atĩ ndamwĩtia nĩngũmwĩtia nakũmũnengera amina rĩu rehe maguta ndĩmũhe mbarũ ũmũhe kĩndũ mũndũ wa Ngai ũmenye nĩngũhoeire ũkona mawĩra rĩu ũgĩũka gũkũndwona mawĩra Ngai nĩagũkenetie ona Friday huduma ngũhe rũtha ndĩ handũ ngagũtũma mwĩna Alex na Ciamani na mũndũ ũngĩ ũmwe ngũgwethera handũ mũgathiĩ githĩ ti hega mũndũ ũyũ wa Ngai muone rĩu nani njoke ngũnengere kĩndũ kĩ haha amina wona ĩno thiĩ wone wega no thiĩ ũkone kĩrathimo thiĩ ũkahunjie Ngai mũndũ aheagwo kwa Ngai ndaheanaga koguo nginya ona kĩu ũkũrutaga rĩ ndagũkombithia ũgacokia gĩkĩ ũkũhunjia ndũkũrutaga igongona ndakwĩra thiĩ ũkahunjie wone wega ũgacoka ũcoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we no ũratrust mũno agũkuithia macini ici Maina ũka no ũngĩ ũratrust mũndũ ũratrust rĩ utukanegera arĩa tia gũkũ okay sawa oya wewe ũthitwarĩte na hau na ndũgathũkie Maina nĩawe kũmamũna na gwaka wahota kũmĩigua na hau ĩgaragarĩte amina thiĩ iru muone wega oya imoko na igũrũ mũgĩa kone kĩrathimo amina iga hau ũguo Ngai akũrathime thank you thiĩ ũkone wega nehaga hau ũguo kĩrathimo kĩa Jehova mwathani nĩ athiĩ na makinya maku na ũtungato ũkanenehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thiĩ ũkone wega amina now you may get seated nĩ ũkũrora icio nĩ ndũ iko tũrathire kũratigwo kana ndiĩ ndathũkia ritho ũguo ira nĩ ũru wakwa nĩ atĩ ndũngĩia naniĩ no nginya ngoiga na ngauga na microphone taisi mũthiĩte na mũndũ handũ tĩndigane na ndeto icio kwa Nyoike ĩthĩ njikabongera rĩho no ndeithagia ithuĩ tũrathire
murato cio waku twathire handu haratigwo kana turoka turego atiri kanitha-ini ni gwatigwo kana rungu rwa giti ndaigua mutumia akauga ni heo angĩkorwo nĩ kahĩ ndarikaria nĩ kanitha ndaugaga cindwe ndinaria rĩngĩ nginya mũciĩ maũndũ marĩa ũrandigĩire nyina wa Ngarĩ Ngai augĩte angorwo nĩ kahĩĩ kĩanja mũtinengere ndĩramenya ndĩ horu ai moko igũrũ mũrathime mũtumia ũrĩa wakwa akone wega atĩ aheo kĩ ndakuhoera ũgima wa mwĩrĩ ũtũre mũno ngenage ndakuona rũgama tu ngũrathĩre ndũkanaturwo nĩ mwĩrĩ Ngai atũrĩa akũrorete Ngai atũrĩa akũmenyerere na Ngai atũrĩa akũrathimĩte na arathime rũciaro rwa nda yaku wewe mũrathime thengiũ Ngai nĩ ekĩraga nĩ kũhe we rĩu mũkĩrũgame naniĩ na mahoya andũ a Ngai mũrũgame naniĩ na mahoya mwaigua atĩ he kana karonekire karacoka karagana nĩ gakahĩ mũkamenya kahe kwau. God bless you. Ngai akũrathime ndĩ mũkenu anyway njĩrĩirwo njĩke declaration ndĩna njamba ĩngĩ haha nĩ mwana wa kĩgongona gĩkĩ no nĩ mwana mũnene umagarĩte agathiĩ ũyũ nĩwe ũnjũĩ rĩrĩa ndĩ mũkenu ũigua wĩra arĩa angĩ arauma mwaki ũigua njĩra amen ndĩ handũ ngũguthũkaga amen ndauga amen gũkũ thĩ nĩ ũgũcoka ũhonana nawe thutha ũyũ I want to invite him just come here nampenda sana tondũ nĩwe mũndũ ũrĩa ndanakũma angĩkorwo kũrĩ andũ manjũĩ rĩu ũrio ũyũ kana Alex kwĩ hĩndĩ nginya office yakwa ataingagĩra mena nyoike meranaga wamwona atĩa ciama nwanga ndĩ mũru niĩ ndĩtikũigĩrĩrwo ndigagĩrĩrwo nĩ andũ rĩu ũyũ nĩ ndĩmũrathimaga mũno na ndanamũrathima na nĩ ndĩmũĩ mũno wangiwa ndĩramũcete nwanga ndĩ mũru savi mwangira njĩra ndĩ mwega rĩu nĩ okire ndamũrekereirie haha ngĩmwĩra athiĩ na rĩu nĩ acoka kĩgongona-inĩ ngwenda ndĩmũhe microphone arũgame haha ndengerwo microphone ĩrĩa atũraga nayo ageithie kanitha acoke atwĩre oka nĩkĩ na oka atĩa na moka naũ na kana nĩ macoka kanitha-inĩ ũyũ nĩ ndamahete ihinda probation nĩwe gatherie ndendire ũrĩa rĩrĩa agathiĩ probation ethire aigue nĩ ekwenda gũcoka agacoka ngira mũndũ wa Ngai rĩrĩa ngamũtũma athiĩ aigue nĩ ekwenda gũcoka agacoka rĩu tongo mũthĩ nĩ gũcoka maracoka reke matwĩre. Thank you my bishop, with your permission kegeithie kanitha mwathani agocwo ngeithia wega kanitha wa gũkũ na wa Wangige mwathani agocwo na kũu nĩkuo kũrũria tauga ameni gũkũ thĩ ĩtekwa igũrũ matu-inĩ niĩ nĩ niĩ baba arekereirie itekwenda ũhoro ũcio na mũtumia akauga ũhoro ũcio ndwagĩrĩire no baba akĩnjĩra tondũ nĩ kĩoni wanyoneire mwĩre ambe ageithie ciarĩ ndĩ macokie ndũgũ cokia ndũgũ nake no ũngĩ warakarĩirwo nĩ ronda nĩ wanjũgũna reke ndume mũnabii thiĩ ũgeithiani
mwathani rogocwo andu a Wangige mwithayo ni muonete wega Ngai ni amurathimite nwanga ndamuhenirie ndamunengera muthinjiri nwanga ndamuhitiirie ndauga mugathereme nwanga ndaugire maheni ithe muti gugithii na mbere gugitonga na gutherema na kugacira na kiro tari na kiru githira gukigia na kiro tari wira githira gukiona amina ndumiriri-ini ndumiriri yakwa yuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 10 mũranyi wa 22 nake Joshua agitumana akiuga athamaki 5 marehwo a matũra ma Jerusalemu Hebroni, Jaramuthu, Lakishi na wa Egiloni ndakunengera matũra 5 maria marigicĩirie Wangige marotwika igai hariwe uthamaki wothe wa ndumore uthamakaga itũra-inĩ rĩu urothi ucomore kuma ngurunga-inĩ ciaguo uthiũrũrũke matũra macio makuigue na to gũkũigua tu magwathĩkĩre na wona wakinya kũu andũ maumage kuma kona na kona ndagũtũmĩra matũra mau harĩa kona ĩkinyĩte urogea na andũ mariũkaga nĩgetha ũtungata waku manengere na wona wakinya rĩ makerehe uthamaki wa itũra rĩu rĩ ukahota kũũraga magigoka na uthamaki wa itũra rĩu ukaũraga uthamaki wa nduma uthamaki wa ngurunga ũngĩkareherwo mũndũ mũgũrũku agacokwo nĩ hakiri ũngĩkareherwo mũndũ mũrwaru akahona ũngĩkareherwo nĩ mũndũ ũrumĩirwo kwao kĩrumi gĩgathira ũngĩkareherwo mũndũ moko-inĩ maku ũrabatara kĩrathimo kĩa Ngai Jehova Ngai agagũteithia maandĩko makauga atĩrĩrĩ athamaki ũcio marĩkia gũtwarwo mbere ya Joshua matwarwo mbere ya Joshua rĩ Joshua agĩta andũ othe Israeli Joshua agĩta andũ othe a Israeli akĩra anene a mbũtũ ciake cia ita akĩra anene a mbũtũ ciake atĩrĩrĩ thĩinĩ gatagatĩ-inĩ gaka Ngai agũcagũrĩre atongoria gatagatĩ-inĩ gaka Ngai akũhe andũ a ngoro yaku gatagatĩ-inĩ ka andũ aya Ngai akũhe andũ arĩa ahoi gatagatĩ-inĩ gaka kũrogĩa na atongoria marĩrũgamaga nawe agĩthura akiuga atĩrĩrĩ mbũtũ ciothe cia ita ciũke akĩmera ũkai inyuothe arĩa mathiĩte nake maigĩrĩre magũrũ mao ngingo-inĩ cia athamaki acio ndunanyita no hata ukorwo ndauga atia akibeta no ndikuga atia nikuga mundu wothe ugoka huduma utungata-inĩ ucio andu aya me haha ngomeri agakorwo irimumite thutha ya uthamaki wamenyita ri we na mundu ucio ri mukamĩkinya ngingo sijui kama umenielewa Joshua akiuga itaoragĩte athamaki aya ri itamoragĩte maumĩte ngurunga-inĩ agĩkira agĩta andũ a Isiraeli ũkai andũ acio a Isiraeli etaga rĩ nĩ arĩa maherithĩtio nĩ athamaki aya 5 andũ aya onengeretwo rĩ nĩ andũ arĩa tene maretagwo ruo maretagwo thĩna maretagwo kũmena maramenetwo nĩ andũ maronaga ta matarĩ kĩene no rĩu nĩwe hokeirwo mũke mũnyite athamaki aigana arĩa matũraga mamahinyagĩrĩria rĩ mwanyita mũthamaki wĩtagwo thĩna mũkamũiga thĩ ũgeta Isiraeli yothe ũkamera ũkai andũ a Ngai yanyita mwera na muri andu inyuothe atĩ nĩtũrage mũthamaki ũyũ etagwo thĩna mũkamũkinya kĩ mũkamũkinya ngingo nĩ ndamuhe hinya ũcio wa gũthiĩ gũkinyanga ngoma ciothe cia itũra rĩu ngoma ciothe cia mathĩna ngoma iria ciothe hinyagĩrĩria andũ nĩ kũrĩ hĩndĩ inyitagwo agithĩ ndona nĩ ndoraga Goliathũ ndinoraga Goliathũ wa kanitha ũyũ ũrĩa ũnyitĩte iheo cia andũ na irathimo cia andũ ona inyuĩ mwagĩkorera ihinda rĩega mwamũkĩra maguta nĩ mũtiakĩamũkĩra ngũragagĩra andũ a gũkũ kĩrĩa Goliathũ cia mathirĩ cia kwaga wĩra gũkorwo na biacara na itiratherema nĩkĩo ngũmetĩte twĩke atĩa tukinye athamaki acio ki sijui kama umenielewa akimera ukai tukinye athamaki a ngingo na magĩgĩka ũguo amerire rugama ruguka kigongona inake agĩkota ũguo mamerire Joshua agĩkĩra anene acio ake aita Joshua akĩra athamaki anene ciake atĩrĩrĩ mũtigetigĩre ona kana mũmake gĩai na hinya mũgĩe na hinya na mũmĩrĩrie nĩ ũndũ ũguo noguo mwathani arĩka nĩ tondũ ũguo noguo mwathani agwĩka thũ cianyu ciothe iria mũrũaga nacio thutha wa ũguo ngwenda kwanĩrĩra haha amina kĩrĩa gĩothe kĩramũgiaga nĩ ũranyita mũndũ wa Ngai thĩ mũraga mũgambo-inĩ kĩrĩria tacokera raini ũrĩngĩ tondũ mũndũ nĩ ora tigana na andũ acio indo iria ciothe mena cio ciĩ kĩgongona-inĩ ona tũngĩigĩrĩra hau nĩ igongona rĩu Joshua agĩkĩra anene acio ake aita atĩrĩ Joshua akĩra andũ acio marĩ na atĩrĩrĩ mũtigetigĩre kuma ndagĩkĩrwo mũtigeke atĩa nĩ twanengerwo Ngai ona kana mũmake na nĩ twakinyanga ngoma ciothe kĩ ngingo
mutigetigire na mutikamake niki gĩai na hinya mugie na hinya na mũmĩrĩrie mucoke mumĩrĩrie nĩ ũndũ ũguo noguo mwathani areka thũ cianyu tondu ciothe ũguo noguo mwathani arĩkaga thũ citũ iria mũrũaga nacio iria mũrũaga nacio Amina. koguo kĩrĩa gĩothe kĩgiaga kanitha ũyũ roho wothe ũngĩkorwo ciamaga andũ aya wa kwaga wĩra wa ndwari wa mathirĩ roho ũcio ũhote kũũkinya ngingo na kweheria Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.